Matemo ma mohoro Matuura-ini. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhingũra kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera gũkũ agĩtĩtĩrithia bata wa mabũrũri marĩa marathũkia rĩera gũkorwo makĩrĩha mabũrũri marĩa makoretwo makĩnyita itemi rĩa gũtheria rĩera. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa passport ĩratwarithio na mbere rũhonge-inĩ rwa ũthami thutha wa minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kwĩranĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Na kĩeha na ihoru kũgũmĩra itũra rĩa Kamahoru Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũirĩtu ũkũrũ wa mĩaka 19 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na mwĩrĩ wake gũteo mũgũnda-inĩ wa Thara. Nĩ mwĩhoko witũ wĩgũtithia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 7.3 gĩa kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera, President William Ruto augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhotithia mũingĩ wa bũrũri kũnyita itemi na gũtua matua marĩa magĩrĩire gũthaĩtĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩa atongoria a ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika amwe na anyiti itemi angĩ mambĩte hema gũkũ Nairobi kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera, thirikari ya Kenya nĩ yonanĩtie ũritũ wa kĩgomano gĩkĩ ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo thutha wa President Ndagĩtarĩ William Ruto kũrugũria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 7.387 gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera matũũra-inĩ. President augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkũheanwo nĩ thirikari cia kaunti 44 iria ikinyanĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na kũringana na mabataro ma kaunti gwa kaunti nĩ gĩkũhotithia Kenya kuma ituri ciothe kũnyita itemi na gũtua matua ma gũthaitĩra rũciũ rwa bũrũri. This approach not only aligns with the rallying call of this summit, it also reprofiles communities as agents of change. Climate action and resilience building are not mere victims of climate change. Further, it provides a framework for ready access to local and traditional knowledge and practices used by communities to survive and thrive in the midst of constant change and crisis. Oho President nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia kĩmbeca nĩguo gwetha mbeca makĩria na kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno guothe bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere kuuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkuruhania anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahingia kĩoneki gĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bũrũri gũkinya mwaka wa 2032 gũkũ akĩruta mũkana wa arĩa mekũgeria kũiya mbeca cia mũbango ũcio. In this climate change crisis, there is a silver lining. And the silver lining is that we have opportunity to unlock the renewable assets available in our continent, whether they are minerals, whether they are energy, whether it is our young people, whether it is through smart agriculture. Hamwe na maũndũ marĩa megwĩkĩrĩrwo rungu rwa mũbango ũyũ nĩ ũrĩmi ũtegũthũkia rĩera, gũthaitĩra ithima cia maĩ na indo cia kĩndũire iria ũhũthĩri wacio ndũthũkagia marĩa matũrigicĩirie na mũingĩ wa kaunti ici nĩ ũrĩteithĩkaga kĩmbeca kumana na ũthaitĩri wao. It made it possible for communities to monetize their actions. That communities going forward, there will be a framework for them to share in the benefits that come from climate action. Oho President nĩorĩtie magavana mahũthĩre kĩgĩna kĩu gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana na nowe gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga wa igũrũ na minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya. Today brings us together to celebrate the journey towards the envisaged low carbon development pathway by fostering cooperation, collaboration and learning between the national and county governments, as well as advancing the common goal to green growth and climate finance solutions in Africa and the world. It's important to note that over 80% of these funds will flow directly
to our devolved units at the ward level to support local level climate action. This is squarely in the core of our bottom-up economic transformation agenda. Niguo county ituike ya kwamukira kigina giki yagire ni gukorwo ithondekete ruhonge rwa kuhurana na ucenjia wa riera ige keheri-ini kigina kia mihango eno o ndumwe na kwalira mitaratara ya kuhitana na ucenjia wa riera gikiro-ini kia ward ciothe ire ire county-ini icio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Ikundi itarĩ cia gĩthirikari iria ihũranagĩra wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ihinyĩrĩirie bata wa kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gũthaĩtĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona wagi wa mbeca nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũhĩnga mũnene mĩhang'o-inĩ yothe ya ũthaĩtĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Makĩria thutha wa gũtabania mũrũrũngano wa thayũ, ikundi ici nĩ ciendekithirie kũgarũrĩra kuma ũhũthĩri wa maguta nginya ũhũthĩri wa hinya wa thitima ũrĩa umanaga na marĩa matũrigicĩirie, na kũrĩa meranĩire kũneana mateta mao kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Mora Wagunya na riboti ĩno. Rĩrĩ kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩambĩrĩirie ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri na ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia kĩa ũthũkangia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kwa ihinda iraya. Right now, there's no money for loss and damage, and we are suffering. You realize in this country and in the African context, we talk about floods, we talk about droughts, which are significant results of climate change. Africa is rich in terms of renewable energy sources. We have wind, we have solar in Africa. Ikundi ici iria itabanirie mũrũrũngano wa thayũ kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo igereire barabara-inĩ nene ya Uhuru nginya kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Ihũthĩrire njĩra itiganĩte gũkinyia ndũmĩrĩri na mĩrũgamo yao ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa kũmba kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. I'm expecting that the solutions they will be talking about is renewable energy centered. It is so important for us to follow the example that Kenya has given us and continue adopting ambitious renewable energy targets within the African continent. We want real climate finance, not debt. We don't want them to give us loans. Our country is already in so much debt. We want climate finance that really supports the African continent, not puts them in a further debt crisis than they already are. And lastly, we want, reparations and for our communities, for our farmers, for our water, like a real way forward for our communities. Like, what's the next step for us? What's the next step? Like, how do we move forward with the climate crisis? Because, like we said, the African continent is amongst the most vulnerable continents in the world when it comes to the climate crisis. Ikundi ici hinyĩrĩirie mabũrũri marĩa macũngagĩrĩria na njĩra nene ũthũkangia wa rĩera ta ma Rũraya nĩmo magĩrĩire gũthingĩrĩrio kũruta kĩgĩna kĩrĩa kĩnene gĩa gũteithĩrĩria harĩ gũthaitĩra ũcenjia wa rĩera, gũkĩringithanio na ma gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa nĩkĩo gĩcũngagĩrĩria na njĩra nini mũno ũthũkangia wa rĩera. The global south, Africa included, we are only causing about 3% of the carbon emissions. The rest is from the rest of the world. So we need to fight fossil fuels and advocate for cleaner energy and renewable energy. We are hoping that they won't, for example, agree to carbon markets and carbon credits, which is essentially selling off Africa again. We would like to hear that they are committed to transitioning to clean, renewable energy. Kũringana na ikundi ici ihinda nĩ ikinyu mabũrũri ma thĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa thitima ũrĩa umanaga na marĩa matũrigicĩirie, handũ-inĩ ho ũhũthĩri wa maguta marĩa macũngagĩrĩria ũthũkangia wa rĩera na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ mamũrĩkĩte kambuni cia maguta makiuga nacio nĩ ciagĩrĩire kũrĩhĩra ũthũkangia wacio wa rĩera. We need to ask big companies like Total, like the Shells, to really give back to climate. They're making massive profits, and that profit doesn't come back to climate justice. They're like, if you know, there's the Stop Eco campaign where they're drilling They're drilling oil in Tanzania and Uganda, and they're making massive profits as Total. Igũrũ rĩa maya ikundi ici nĩ ciĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ ciakinyia mendekithia maya macio mbere ya kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.
Kamite ya bunge egie ugitiri ni nyabarite uria mihango ya passport iratwarithio na mbere ruhonge-ini rwa uthami wari thutha wa makaya ma a Kenya gukinyira thirikari na thutha ucio minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki wikinyia wabici-ini ici cia uthami. Kuringana na muikariri giti wa kamite no Gabriel Tongoyo, mashini njeru iria ikuhiuhia mihango ya uheani wa passport ici gukinyia ni gukorwo igikinya guku bururi-ini ihinda ritari kunene. Riu kamite no ikiuga passports 5,000 o muthenya na utuku ni irikoragwo ikicabithio mugaru na 2,000 iria iracabithagio oro muthenya. Riboti no tuhariirio ni Mwaura wa Ndungu. They are talked about they want to decentralize services and create mobile satellite centers where Kenyans can able to have a large scope of areas to do the application of passports, which is equally recommendable. Of course, the challenges still remain, the matters on resources. This committee had allocated them some money during the budget to buy the two new printers, which the PS and the DG are able to say that once that the procurement process is complete and they have the machine, they can able to produce an extra 4,000 to 5,000 passports in a day, plus what they are doing now. They are doing about 2,000, 4,000 or 2,000 a day and 2,000 during the night shift. In the last 1 month alone, we have been able to produce 100,000 passports. That is why we have been able to reduce the backlog from over 150,000 to current. Tobeto thomure na riboti iyo ndugetikire gutegetura mutambo ucio ni tugukorwo tugicokereria tuthi na mbere na kuhungura Matuura-ini maitu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Niguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera ginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya 3:00 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigwa civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari
na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa muthia rĩa mohoro Matuura-ini. Kĩeha na ihoru nĩ igũmĩire itũra rĩa Kamahoru thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 19 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na mwĩrĩ wake gũteo mũgũnda-inĩ wa Thara. Aikari itũra rĩrĩ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ makĩũria maabitha ũgitĩri mambĩke ũthuthuria Baranginyo nĩguo kũmenya arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Wahu wa Ngũgĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbĩte itũra rĩa Kamahoru mwena wa Teto thutha wa mũrutwo wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 wa thukuru wa kothi cia moko wa Teto kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ wa Thara mita 800 kuma kwao mũciĩ. Rũcinĩ ũmũthĩ nĩtũkorirwo na ũndũ tũtarĩ tuona rĩngĩ itũra rĩrĩ, mũirĩtu oragĩtwo wa itũra na rĩu onirwo nĩ andũ mauma mũrĩmo ũrĩa rĩu matwĩta kwambĩrĩria kugwo mbu twagĩũka twakĩmenyithia thirikari ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Makiumĩra mathiga taũni karĩ haha getagwo wa Ndumbi marambatĩte ona nyina, rĩu harĩa maragĩkinyire na nyina maragĩtigana to mũirĩtu ndũĩ no mũgima, rĩu nyina arainũka. Ũguo kuma hau rĩ mageria kũhũra thimũ yetana ndagĩka ya mũico ĩrakorwo nĩ yahora. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ wonirwo nĩ andũ arĩa mariganĩtie magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ yao ya macani kĩroko. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ macakaĩte kumana na gĩko gĩkĩ, rĩu makĩũria maabitha borithi mambĩke ũthuthuria Baranginyo nĩguo kũhithũria arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Twakũrutĩtwo bara agakururia gũkururio, kuguo nĩ kuonania rĩu tũtiramenya kana oragĩirwo kũraihu kana oragĩirwo gũkũ gũkuhĩ. Rĩu tondũ hau atwarĩtwo nĩ gũkururio. Nĩ mũirĩtu ũyũ ararĩ Teto Technical College nĩkuo arathomagĩra, aratwarĩtwo mwaka ũyũ na nĩ mũirĩtu ararĩ mũhoreri itũra-inĩ, ndarĩ maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ tũtingĩmenya the intention ya mũndũ ũcio kĩrĩa kĩrarĩ nakĩo, no thirikari yagĩũka nĩ gũgĩtuĩria na tũmenye intention yake ĩrarĩ ĩrĩkũ. Tondũ itũra rĩrĩ nĩ very disciplined, tondũ ona nyũmba 10 ĩgĩũkĩra kĩroko nĩ amba kũrora ũrĩa kũraire na nĩ thiaga kinya ũtukũ na karora ũrĩa gũikaire. Nĩ tũmakire mũno tondũ nĩ twaroragĩirwo barabara arakururio na haha ũguo. Ihinda-inĩ rĩu aikari nĩ morĩtie kuongererwo kwa maabitha borithi a mũriũngo nĩguo mahote kũng'ethanĩra na andũ arĩa marĩ na itanya rĩa gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Ona ningĩ makiuria mekĩrĩrwo matawa ma ũgitĩri. Koguo no tũhoe mekĩrĩrwo street lights, barabara ĩno ĩgĩe na ũtheri nĩ amũkorwo kũrarĩ na ũtheri sufficient gĩko ta kĩu gĩtingĩrekĩkire. Maabitha nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kamahoru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Iyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria wĩra ũrĩ kũrĩ maabitha ũthuthuria gũkorwo magĩtabania ũthuthuria Baranginyo. Tũgĩtigana na riboti iyo, maabitha borithi kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria thutha wa kũhithũkĩra thukuru wa secondary wa Kĩaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gwĩthara na kompyuta 2, TV, thimũ 6 hamwe na kamera cia CCTV. Kũrerĩkana ekinaĩ aya arĩa megwĩthaĩte na matharaita mambire kuoha arangĩri a thukuru ũyũ na mĩkanda mbere ya mabunjĩte wabici ya mũrutani mũnene na gwĩthara na indo icio.
Mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo ekinayana methaĩte na matharaita mahithũkĩire thukuru wa secondary wa Kĩaga ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na gũtabania gĩko kĩa ũici thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na ũmwe wa arangĩri thukuru-inĩ ũyũ John Mũrage, ekinayaya mamatharĩkĩire na gũcoka kũmoha na mĩkanda moko na magũrũ mbere ya mabunjĩte wabici ya mũrutani mũnene na kwambĩrĩria gũtabania ũici ũyũ. Yumĩte mwena ũyũ wa Kĩbaro na yoka yũkĩte mwena wa Kĩbaro yoka ĩganĩte tondũ mwena ũcio yũkire mĩkorena na thutha wa gũkinya barĩa tũrĩ ĩno ĩngĩ yacoka yacomoka ya mwena wa ngĩti-inĩ tondũ nĩ ĩtĩkoretwo ĩnjĩkĩte mbĩrĩgĩnya biũ ĩthondeke biũ. Rĩu bau nĩbo mokire magũithia ũyũ na mamwoba na nĩndakorwo nĩndobwo nĩ ũyũ ngiuma na banga na magũrũ na njara. Mũrage nĩaugĩte ekinayaya megwĩthaĩte na matharaita, ũmwe arĩ na mũcinga na acio angĩ marĩ na mabanga, no marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra gũkorwo marĩ muoyo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde cibũ wa itũra rĩrĩ Edward Kĩmotho nĩaugĩte ekinayaya nĩmetharire na kompyuta 2, thimũ 6, TV 2 hamwe na kamera cia CCTV. Na macoka manage kuia backup ya CCTV ĩrĩa yuma wabici-inĩ ya principal na macoka mathiũrũrũka wabici ciothe magĩtuangaga makĩroraga indo na thĩinĩ wa wabici ya deputy principal manage kuia thimũ 6 ciuma thĩinĩ wa wabici ĩyo. Ũthuthuria wĩgĩmainie na ũici ũyũ nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũikia ngono arĩa megũkorwo makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ kĩa ũici. Ciana iria irokire kĩroko thinacara nĩ cimakorire moberi irathi-inĩ na watchman ũmwe umabũrĩtwo mũno ateng'erio thibitarĩ Kagio no nĩ athire na athondekwa na acoka anengerwa rũtha na rĩu twĩ nao gũkũ marateithĩrĩria athuthuria nĩgetha tũmenye exactly ũrĩa gũthire. Kambuni ya Media Max Network Limited nĩ nyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi kũheana umemerekia wa mũigana wa ciringi milioni 8 wa monanio ma ũndũire. Mũnene wa kambuni ĩno Ken Garuya nĩ atũgĩrĩtie ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mwaka-inĩ wa 2016 kũhĩtũkĩra ceceni ya redio ya Meru FM. Monanio maya makambĩrĩria tarĩki 14 nginyagia tarĩki 16 mweri ũyũ magĩtanywo kũhũra njeki maũndũ ngũrani ma kĩũndũire wa Ameru marĩa magucagĩrĩria agendi. And we are happy that Media Max has been a worthy partner in this partnership. They've provided us service and support that has made the festival one of the best in the Eastern Province, in the Eastern region actually of Kenya, and not just in the Eastern region of Kenya, actually in the country as a whole. So today we are happy to engage again. We are happy to come together and sign this partnership. And we hope that members of the public will find it worth cost to spend time with us from 14th September to 16th September when the festival is going to happen. And I'm taking this opportunity to call each and every person on board, people of goodwill and people who love culture, kwa sababu watu nasema mwacha mila ni mtumwa. Watu wakuje tukuze utamaduni wetu. We build social cohesion, we bring economic development, and equally we build up on tourism in the Tharaka Nithi County. As Media Max and through our brand Meru FM, we are glad to be associated with the Tharaka Nithi Uragate Festival. We've been involved since 2016 and we shall continue being involved. For us, it's an ultimate melting point of cultures of the Meru, Tharaka and communities around the area and the region. It's been always well organized and we shall continue partnering. We shall provide all the media support and would also like to urge our listeners, our viewers, our readers to please stand up for this unique festival. Festivals bring people together.
they unify communities, and it's important for also media brands like ours to get involved. Thank you. Na riu tukigarurira tuingire iharo-ini cito, kocha munene wa kirabu gia KCB RFC Andrew Amonde augite timu ino riu irongoreirie gwika wega ikereka-ini ria muthia ria muthiururuko wa mbitika cia mubira wa gonya guku bururi-ini nicio National Sevens Circuit niguo kuriukia mwihoko wao wa kuhotana ngerenwa ya bururi mwaka uyu. Now having these young guys coming in and gelling well in this tournament, so it's a matter of just doing our maths well, working very hard in every game that we're going to play in, getting into our finals and winning the trophy just to seal a good win to be able to crown ourselves the circuit winners. The caliber of players that we've missed today shows a lot of how we have played. So we've missed them a lot, that's a fact, and we knew we'd miss them. But it's also an opportunity for these young ones who have played their hearts out today. It's an opportunity to put on that shirt. Some of them had not even gotten the opportunity to play. So I think it's a plus on us because we've gotten even younger guys who have come in and they've played very well. So it's a matter of just growth and giving everybody an. Riboti yo igie mbitika iharo-ini niyo yatutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri ni tuguthagathageire mangi maingi maria tugukorwo tugikuihurira wona cihanda thaa 3 cia hwaini thiini wa mutamburuko wa mohoro. Maina Kihumo no gukorwo kioerera kwa ihinda riri thiini wa tafarira ya nditimurano thie na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu